Nĩ kĩgomano-inĩ kĩa 23 gĩa kanitha wa PCEA gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa nĩkuo mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanitha ũyũ wa kwamũragwo Patrick Thegũ Mutahi nĩwe wĩitĩrĩirio maguta gũtongoria kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩgũka akĩoerera matamu kuma kũrĩ David Gathanju. Mũtaratara wa kwamũra Thegũ nĩ ũrũmĩrĩirwo kũringana na kanitha ũyũ wa PCEA na kũrĩa ambĩrĩirie kũhoerwo we na bamĩrĩ yake mbere ya humbĩtwo matonyo ma ũtongoria. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kuona atĩ we nĩwe wĩna mũthĩgi wa ũtongoria. Thutha wake kwamũrwo nĩ agĩire na kanya ga kwamũra na kũhoera Robert Wainaina arĩ we ũgũtuĩka mwandĩki mũnene wa kanitha ũyũ agĩtanywo gũtungata ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6 kiuhĩria ithenya rĩa Peter Kania ũrĩa wahurũkire mwaka mũhĩtũku kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ndũmĩrĩri-inĩ yake thutha wa kwamũrwo Thegũ nĩoririe arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kũrũmia kĩoneki kĩaguo ona thenge ya kũng'etherwo nĩ moritũ ma mũrimũ wa COVID-19. Na thĩinĩ wa kũingĩrio gwitũ no nginya tũngĩheanire kĩoneki kĩa kanitha ũrĩa tũkwenda ũkorwo kũringana na harĩa ũkinyĩte, tondũ tũtirawoerera from nothing, tũrawoerera ũtwarithĩtio nĩ andũ angĩ ũgakinya harĩa ũkinyĩte. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere wa mbere tũgĩtĩkĩre coronavirus ĩkuo na kwoguo no nginya tũtũranie nayo, tutikage kũruta mawĩra no na ithuĩ tũtikeanĩke. Ndũmĩrĩri-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha ũyũ augire nĩ ekũrutithania wĩra na atongoria ya erũ a kanitha wa PCEA nĩguo gũtigĩrĩra kanitha ũyũ nĩ wathiĩ na mbere na kwĩhanda. Ndũmĩrĩri ya Uhuru ĩthomirwo nĩ minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe. I congratulate the new office bearers on their election. Your selection is testament to the trust and responsibility that you now bear. Na wĩgiĩ kana kanitha wa PCEA nĩ ũgũkorwo na mũrũgamo wothe wĩgiĩ riboti ya BBI, Thegũ aigĩte arũmĩrĩri a kanitha ũyũ marĩ na wĩyathi wa gwĩthomera riboti ĩno na gũtua matua mao ta andũ kĩũmbe. Twamera BBI mbere itũ andũ mathiĩ me familiarize nayo, mathiĩ mamĩthome, matue itua na tutikae kũrũa na tutikae kũhĩtania. Oho nĩorĩtie a Kenya na makĩria arũmĩrĩri a kanitha ũyũ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19, akiuga kanitha ũyũ nĩ ũrĩtwo nĩ atongoria hamwe na athuri a kanitha na ũguo bata wa mũndũ wothe kũgĩa na wĩmenyereri. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.